kana murega ta gaithika igia thayo murega eni kana ni gaitha ni mwana uyu inyu andu ana irofi murega wonderful ndire na uru nitagwo karango wa muraya na nidake na muno na guka guku gwa kamande ndoka ngiethaga gatuka karia kare kanini take takoro ndire hoya kamande muno ndukareke tuinuke tutone thaga tuka kariku ikare guku na undu wakere nyoni ukaburi ga kanyau ona ka mudu no we mudu ria utwiraga o ria ekwenda na tukarumirira o ugwe ka atia oiga hurira ikamande wake o iruhiru wega joke juge na gitiyo giki gutiri undu mwega na aini aitugwo tureka wahindiria mudu atwita kwa ugutari na kieha tugathie tukenete uguani witu juge ngai wa moya murathime muno na mudu uri ungi onake ukuigwete tutire turathie kwao ni atuhuthira ihinda riri turahuthirwo na riri turoneka na to make sure ni tweka atia ni twagethie juge ngai wa moya murathime muno na riu na gitiyo tondu ka ndi mucerere an na ni uyu haria dauma dauma handu nyuma mucemanio na ndingiendire kutira na ndingiendire gutira guku mujitikirie ndikarie undu ungi ona umwe juge na gitiyo kinene pastor an wa Lawrence karibu sana muhurire irohero wega asante manyongerera ikaruhima. Thank you. Mwatha ni arogoswo. Mwatha ni agoswo. Amen. Jitago Pastor Anne wa Lawrence. Demuhono kunenye da Kristo waga ini kujigwe ratha. Na nekushokia gatho ni odo wakanya. Gagutu gata. Wira ini wakamade wakioi. Tenere ya itaine. Tena itari maudu ini ma media. Ne ainiare daigu waga. No mwatha ni otoria. Moigai wa Njoroge inaga ati akindenga tengeria akinginia haria mari mwathani agocu nireite kuina ngoragwo kuria kwa Mwangaza TV na Amerika gyo muthenya wa Monday ginya Thursday na Friday otuko na nikugoca ngai muno tondu wa andu wa Nairobi kunjihokera indo ciao ona kama ndi ari ohona namba yake na mukanjihoka nikwenda kuhoya muhera ngikorwo ni urandumiire na din update in time na hihi kana hii ndiraga kwandika rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine macio nĩmo maũndũ marĩa andũ mahĩtanagĩria ngurubu-inĩ ndĩrenda kũhoya mũhera andũ mũcawa na rĩu twĩtĩkĩre o ũguo twerwo nĩ ari acio mauma hau kabere tuone aciari rĩrĩa me muoyo na andũ ta kamande tondũ kamande ti wa kwĩbangĩra atĩ akauga tũgathiĩ kuona mũciari wakwa mũthenya mũna nĩ gũtindĩkwo nĩ timu ĩho ĩtongoretio nĩ kĩgia wa Esther ta James Ben Githae na nĩnjũĩ me online me kawĩra ka mũthamaki kũrĩa Mũrang'a nĩnjũĩ atĩ nginya Mwangiza Kayo we have taken part gũtigĩrĩra atĩ kamande nĩoka kamande ndangĩtĩkĩra gũka gũtwĩra tũgũre kanyamũ kau aca nĩ ithuĩ tũkamũtindĩka tũrĩ arata tũkamwĩra nĩ tũgũthiĩ nĩgetha mũthee atũrathime rĩu aratuona na rĩu aratũigua appreciate mugeni ucio wa kamande uroka ndukimuhurire ruhitu good thank you kamande akoro he kindu ndiramenyire giaku ni ati ni uri andu metagwo quality friends dagike mutu wa musi ureke tu jarie riri uri ruga mahandire aria guga kamande ni uri aratafata na ndirenda kuoya kamweke gaka kumacokeria ngatho kumera ni wega tondu mundu no etane na ndetikwo no we gwitika kamande it is a blessing turi akenuta timu iria irabangaga uhoro uyu na nijui ni mwari a mwahuna nii no matumbo itonete na he kindu kingi itonete nyeni ndoro ndiri ndiraciona ni ngucaria no ha utugi kamande thengiu ona ni undu wa gucoordinate hamwe na famili yaku nyina wa kioi na kairitu waku tukoragwo na kokoria Jewel Professional College nidako na guku and the team na family yaku yothe ngai amurathime amwe na arĩa mũciaranĩirwo nao ngai aromwĩka wega rĩu rĩ keki hehe tũretwona hau ũyũ nake arugaga keki hanainie ona kũrĩa twathiĩ gaka nĩ gatuka niĩ ndiũĩ kana nĩ nyũmba kana nĩ gatuka rũgama haha kĩti nĩ gũtũtarĩria aya nĩ agũkĩra nĩ ararehe indo nĩgetha ĩtinio kana nĩgetha tũtinie
No ni gwenda gwitanyina wakio ihaha athire ku